Onjoria aya aria mahuraga biacara ya kugura ngari kuma mabũrũri ma nanja na guciendia gũkũ bũrũri-inĩ rĩu maroiga ruo rwa magoti ma ngari ici nĩ rwĩhĩrĩirie mũno, makiuga ona biacara ciao nĩ ithiĩte thĩ. Tondũ wakora ngari ya mita magana kenda ma 50 rĩu rauma 1.2 1.3 ũragwo na 350 wakora deposit rĩu ningĩ ni 450 500 to 600 naona. But now the problem is duty iracenjia always. Hatire na constant duty atu kuiga ngari uko ni muthemba wa CX5 duty yake ni mbeca cigana ona ciraikara igicenjagia. Andũ arĩa mahutĩtio mũno nĩ nyongerera ya magoti maya nĩ agũria ngari nini iria onjoria aya maroiga nĩcio ikoragwo ikĩgũrwo mũno nĩ ũndũ wa ũhũthũ wacio biacara-inĩ ya ũkui. Na ũndũ ũrĩa ũmakĩtie nĩ atĩ magoti marĩa mongererekete ma ngari ici nini cia Wanjikũ, ngari ici cia Uber, Vitz, Demio, Nissan Note, o ngari cia mũrĩmi mũnini icio ciongereirwo igoti makĩria ma almost double. Igikinya poti ngari mathabu marĩa arekĩrwo iyo ngari no ambire atige agĩre mbeca na ndekera wathiĩ kũgĩra mbeca ngari iyo nĩ anjia kũrĩhio port charges, demurrage, then kuma hau igathiĩ government warehouse, kuma hau yerekeire auction tondũ ndũrona mbeca mathabu nĩ mahĩtanu. Maroiga makoretwo na ngucanio na thirikari nĩ ũndũ wa magoti maya, ũndũ ũrĩa maroiga ona manambĩka cira igoti-inĩ makĩgeria kũrũgamia ũkinyanĩria wamo. Tondũ nayo njuti ĩrĩa tuongagĩrwo hĩndĩ ĩyo yokaga hakuhĩ maita matatũ ma bei ĩrĩa yagĩrĩire na tũgĩthiĩ tũkĩoya stay order. Rĩu thaa ici rĩ ũrathiĩ wanege na ũhoro wa njuti ũkerwo atĩrĩ thiĩ mweherie cira ũrĩa mwekĩrire igoti-inĩ tũcoke rĩu tũikare thĩ tũbange njuti. Na ithuĩ twĩna guoya tũgũthiĩ kweheria cira ũcoke mongerere ũrĩa marendaga. Rĩu maroria thirikari ĩthikĩrĩrie kĩrĩro kĩao makiuga wonjoria wa bũrũri onaguo nĩ ũgũthiĩ thĩ kuona ruo rwa magoti maya rũraiguo nĩ Akenya nini arĩa maragiginyana kwĩmathĩra ũboco kũhĩtũkĩra ũkui. Gari ambayo ilikuwa 1.2 sasa imeenda mpaka 1.6. Mteja ataona kama unampiga chenga. Sasa tunaomba serikali izingatie kwa hii kazi hii ambayo tunayoifanya, kama si wana biashara tunaumia sana. Muda kauma kuma Nairobi ako kama ubadha esirete ni arauka kuoya ngari na thogora ũrĩa mwega agakora magoti ni mongereirwo, client last time agakora ngari ni irarĩ thĩ no thaa ici agakora ngari yongereirwo na 200,000. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.